Gavana wa Meru ũrĩa nowe mũtongoria wa kĩama gĩa PNU no arathiũrũrũka icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ akĩhunjagia wega wa kĩama gĩkĩ. PNU yonekete ta ĩgũkorwo ĩrĩ kĩũrĩro kũrĩ ateti arĩa makahĩtia tigiti hĩndĩ ya ithurano cia wamũrani cia kĩama kĩa Jubilee. Gũkinya rĩu athiĩte kaũntĩ cia Murang'a, Nyĩrĩ, Meru, Nyandarua na nginya Laikipia. PNU yugĩte ĩkarũgamia andũ harĩ iturwa ciothe cia gĩũteti hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka ũyũ, no kĩranyita mbaru President Kenyatta harĩ gĩturwa gĩa ũtongoria wa bũrũri. Mpango wetu ni kuhakikisha we have a party that is strong, that has roots, that can contribute to the development of this country in the near future and in the foreseeable future, which we can hand over to future generations. Nĩ arahingũrire wabici ya kĩama gĩkĩ gĩa PNU kũrĩa Nanyuki mwena wa Laikipia iria ĩgũkorwo na wĩra wa gũtambia ngumo ya kĩama. Munya nĩ ahiũhĩte kũũria aruna ake ateti makorwo na kĩharĩro rĩrĩa mararĩria mũingĩ nĩguo gwĩthema na mĩario ya ũcogeri wa ngũĩ na muku. Tufanye siasa za amani, watu wasivuruge mikutano ya watu. Ũteti rĩu no wanjĩtie gũcaca rĩrĩ twatigia mĩeri 7 tũtabanie gĩthurano kĩnene tarĩki 8 mweri wa 8 mwaka ũyũ.